Uremi wa njuki ni undu utakoragwo uyukitio na njira nene makiria micini ya andu kuona ati ihinda-ini o riothe no ituthure wagagu na gucungireria hathara nene kumana na ururu wa rufua rwacio. No mwena wa Kiagai kaunti-ini ya Kirinyaga, murimi umwe uria aingi mamunanagia ta Njuki Nene ni amakitie aingi kuona ariithagiria njuki nyumba-ini yake iria aikaraga na family yake. Na thutha wa gutwamukira, Njuki Nene agathie na mbere na kuihurira njuki ciake irio kamwirithite kwimathira kuona no nginyagia honi ya njuki 226. Haha tukeyonera njuki ikiuma ikingiraga nyumba-ini yake kuona ambite miato kuma haria mwako wake wajitie. Ona kono yuketwo ni mulata kono ngaigua ngikena ngamioya ngamiumia nja, ngaminyita na moko ngamiumia nja nigethe hote kuumbuka. Miatu igagwa handu hehithite, handu hatari na inegene na handu andu mataragira no mugaru no uguni ati gicunji kinene kia atumia niyo we ni agararite maya mothe kuona aciikagirira rwimbo na gutiri inegene itangiumiriria. Na hihi gitumi giake guciikirira rwimbo ni kiriku na niki kia mucungiriria hari guikaraga nyumba imwe nacio. Kuma riria ukirira ira urona ike muda mundu na ndiraguthiururuka niki nyuru ni negenagirwo igaikara kinegenagirwo hanini kahuriro muziki ugaka akonta bebete chiro na chito guku igaitu no kalibariba makoni ogu ikaigwa kwina kindu. Kuringana na Njuki Nene, o njuki ni yoi mwatu wayo na iria yahitia njira no yumithamagia na kumiga mwatu-ini uria wagiriire. Njuki itihana ta andu mundu akundaga gakirathi kamwe ka njohi agathie gitonya miciene. Njuki yatonya mwatu wene no kuragwo ni icio ingito ni nge ona ingituika ihitie mwatu igire mwatu wina njuki no kuragwo ni iria yako yakora. Na tondu wira wa urithia wa njuki no ta mawira maria mangi, hindi ya magetha ya kinya Njuki Nene ariungaga miatu-ini yothe indi akamenereria aria magethaga uki makihuthira ndogo. Ciathira mathagu igacoka njuki ikagea na stress ugwirwa gathuku cigana 3 tari ciari thuye iyo ni urakiona iri na bara ukicio mona kuuzi gukiri handu uraigwiri na bara niki tondu itiathuirwo na mwaki no gukonga mwatu na kahiu ugakunura ukaruta magua akao ni 3 ugaciitigira ukicio ungi ugathie harangi ukaruta 3 o uguo ukaigania uki uri urenda ucio ungi ugatiga. Yani murimi wa njuki ni ta murimi wa ikwa mundu ndathia kuruta ichonga athia kuruta igwa riria ikwa kiria gikuru uguo nayo kuruta uki uria mukuru na njuki ndigia na stress uguo njuki igikuona ona ndiri no horo nae tondu iyo ni mwatu urahangukanire kuhanguka kuinama uguo no riwa mitwarire mwaki nginya ndagitari akiuga mwaki ti mwega ndogo ti njega. Kuringana na Njuki Nene, nyamu iria twitigagira kuona no itugere ngero ingirithio wega nacio ni wendo itingirehe hathara o yothe kuri ithui. Wendo na kwaraniria na njuki ici nikuo gutumite ikorwo igituma andu na andu kuona ati ona ithui kuma riria tuingirire guku itiratuma uthona ithui. Handu-ini ha Kameme TV kuma Kiagai kaunti-ini ya Kirinyaga, ritwa riakwa ni Wanjugu wa Wachira.